Ona mweri wa kana utanakinya niguo kiama kia Jubilee guthagania ithurano ciake cia wamurani, ateti makiria mbeũ njĩthĩ na aria maraingira uteti-ini rita rĩa mbere kuma kaunti ya Kiambu ni makaite makiuga kwaya kwaga waragania hindi ya ithurano icio. Maugite ateti aria makoretwo ituro-ini kwa ihinda iraya mena njama ya kuiya kura niguo kuyukia itura cia wathani makiria makihuthira uhoti wao wa kimbeca. Igwete macira macio mekuo ni tuonete na TV ni kwina andu marathi makiguraga kura na ithuĩ turi andu ethi tukaigua tukihinyirika ngoro citu tondu ni turerwo ati ithurano gikorwo gi free and fair. Tukaiga ati ithuĩ twi mbeũ njĩthĩ na twi yuthi ara marugamite ite thiini wa kaunti ya Kiambu ri no twende atongoria itu twaretio ni mutongoria itu wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy wake William Ruto na atongoria a kiama kia Jubilee marore maundu macio ati tafadhali andu aria meite-ini mutikagerie kurehe ungumania thiini wa nominations na niturehoya president witu na deputy president metikire ku make sure ati nominations ciatuika fair nigetha ona Uhuru Muigai wa Kenyatta wa president akahota guklinchi gite gia presidency. Gukirugo ni morite ateti acio guthingata waragania niguo gutigira o mundu ni agia na mweke wa gutungatira muingi. Koguo ndirehoya president a make sure ni athingata na ni etikira ku invest na nominations tuike free and fair. Undu ucio ungi ni turehoya ona ithuĩ tukorwo tu involved thiini wa nominations cia ite. Ithuĩ twi youth tukoretwo tukiteo kunene muno. Hau kabere mutongoria kiama kia Jubilee President Uhuru Kenyatta ni erega kuga kiama giake gitiranyita mbaru muteti ona umwe na agakinyeria ithurano cia wamurani cigakorwo cirĩ na utheri na waragania. Kitu mimi naweza kusema kwa uhaki, hakuna mtu including myself ambaye ako na certificate ya nomination nobody. Hakuna mtu. Na nataka niwahakikishie wakati tulisema ya kwamba tunataka free and fair nomination, I meant it. Right? Na mimi nataka niwaambie na watu watashangaa kwa sababu sio hawa ambao watasimamia uchaguzi. Hawa wataenda kusimamia uchaguzi Kiambu. Wasimamie huko ambapo hawajui ni nini inaendelea. Oho ni moritie kamiti ya ithurano na mihaka IEBC gutabania itina ringi ria wiyandikithia wa aikia a kura thutha guthurima register ya aikia a kura niguo kuhe mweke aria matanakorwo meyandikithia mweke wa kuingira register-ini ya aikia a kura. Ibandĩ ciracenjagio na andũ amwe tondu Mũgĩkũyũ nĩ eragwo ateng'eraga hĩndĩ ĩrĩa gwatuka nĩ kũrĩ andũ mathire ihinda rĩa mũico marakora ibandĩ iria menacio nĩ iria cia tene na itingĩruta wĩra wa kwĩyandĩkithia. Koguo korwo no kũgĩe na mweke IEBC angĩkorwo no ihote hĩndĩ ĩrĩa marĩũka gwĩka confirmation ya voter registration hihi kũheanwo kamweke ka ta kiumia kĩmwe andũ acio othe makorwo hihi ibandĩ ciao ciakorwo ciumĩte no mahote kũheo chance ya kwĩyandĩkithia. Mararagia thutha wa semina ĩrĩa harĩirio nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari ya kũmathomithia njĩra cia gũtabania kambeni ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV Tego Simon Maceria wa Wangũi.